live Kameme TV na Kameme FM twako twi live na man kuci ni tugathie nake ku ni ngathie na njire jamii kana na jamii ni murata wako ni ni ngathie na ni nguragia riri kuringana na eroreri na muthuri wa Wanamu etikire tugakorwo na Wanamu ku no muthenya to present to ni ndikainuka nie ngacoka Nairobi mweri 2 nie ndia ndore moragio uma ku agatika nora ire ku ona amenye kona wathie nja guti undu gwika ndemetwo ni muciri hoteja you are harmless ndero ni mundu witagwo mukulima ngugeithie muno mukulima aranjira ngugeithie muno mukulima haria murungaru no na murungaru we Naivasha uingirire haria gwambate turathike na Ngovu murungaru mukulima anjira ngugeithie muno na ndero ngugeithie muno ni Njau Njau ni mwene 022 ha muthure anjira ngugeithie muno ndageithika muno na ngwire ni akenaga ni uria twikaga haha twina Wanamu na ati na ndageretie kuhakana tunyitithanie na Wanamu no riu aracoka arakora ati riu ni turi akuru mundu akuriire gwake ni Njau wa 022 na Thiongo Thiongo nake hau rugongo rwake o hau muthure Thiongo twendagiria nyama uraga thimu ugakora hiu na wa Mukami acio ni athuri itatigaga na thutha riria ngwaria maundu mariku ta riu ino watwira tuthie kuria ri kwa jamii ri ngathi na wa Mukami wa Mukami atigitie kindu baka jugere ni muthiru wa Mukami ni mundu muthiru we harmless nake ende harmless ni ona igethia America igikimuratigwo mucii itakata kindu igikorekete no tuthuri ni twekenagira ni twekenagira na gikeno kiria twekenagira ri ni tondu hari undu twekire riu tutinda tugituruma haria tweki undu uria twekire riu Wanamu akeria guka atiri riu haha ona ni ciana turariria ithui ciikena hinya maundu maria ireka nigetha ciakinya haria turi ri cikaugaga reke ngwire ndirikanaga Naivasha na muguthire tu tunana utuni tunana igiruta ku Ngai Mwathani Jehova no ukire muthenya uyu ungi ti njukire akire kurutwo ri ndwaro mocari no menya kanyamu kau nginya no muthi uyu kau ka mbere ngiraga boy ndi guku ngiraga boy kugira nditi no ndakwaria mwanake uyu na muiritu uyu ikore ureka riria wina ena hinya riria aringithia mathugumo tairo ya mugwanja ri ringithia no ringithie guo uringithie guo nie ni ndi mugunda na nie ndarithĩtie ndegwa yakwa yeroragirwo niki ni uria inene na ndiarĩaga yani haga niki no gekana ri ndakahikire na mutu gikahika na hay gikahika na mai yani nginya kianene hari riu kirumaga uguo keruma maita meri gigakoma na ndakendirie mbeca nyingi no gigikura ri gitiari na murire no na ndore marithagia nguku cia kurekia cienda kuhikwo mbere na mutu cihe nginya uciigwatirie tawa itikanone nduma cio tiui kwao ni gutukaga nawe githii gukuririra ri ona weherie tawa ri irekagia nginya matumbi merite kumenya kuithitwe kihiko-ini yang tutaingere ni mukihiko-ini yang ri
Teng'erani na maundu matitũraga ngũgĩ, matitũraga. Wana bungi tutarateithio twike iko-ini yang. Akorwo hikite nawe miaka 20 ri. By the way, ngite my 20th. Na woguo regua, what happens wogikura priorities change. Changes. Riu riria nakenaga na mwagiuka mucii thinasara. Riu nwange ni agiuka ndainya nundu nikira nirenda kunyitanwa nakio ni ploti maguta. Angurire gikari kinene nthiage ni atumia ara maina magweta. Priorities change. They change. So, namo right now, wanatogeka. Nina priorities. Nirenda ciana ciakwa ikorwo insecure. Ciana ciakwa i cukuru. Nirenda kuigwa school fees ni ndive. Nirenda kuigwa mwanake wakwa aina kamugunda ithe akamugaira. These are now my priorities. No riria naikere tu kanini angiakinyirie dai imwe ataimwe nuku ni thimu right now namu ni muvuragira thimu ciakinya thaa ino ni murie are you safe Tinuke. Asha. Are you okay where you are? Asha. Ambere aisawa. Wangigirira thimu nthi. Taru nyina arwaje tajira atiriri. Ndukire thi wira. Dama manego hata guthie tha ici. Thio na ona kaba uke rucini. Tondu ona ria ndi hau dio. Ndiri undu ndireka. Ni kuigirira guoko kukunika na iru. Priorities. Priorities. Runo nawe ugikinyia miaka eno irarirua ni mankushe na wokorwo wina kindu gia ku replace the energy. Ni maru ni ware mwoguo nawe what do you have to show for the age? Ndugakorwo nawe wakura ni wambiriria kuthie mieri iri tika mugunda turona tindu turona I mean Ona mucii tutire. Ona mucii tutire. Ya. Ona kanyomba kega ri tutire. Ona TV njega ri tutire. Ukurite ko windiguri ndurwe uriwe. Ate kawendiguri ndurwe. Cokera au. Kawendiguri ndurwe. Kawendiguri ndurwe. Kawendiguri ndurwe. Are you ripe bananas? We pick you and eat. Oh, kawendigo. Tonto we mukuru. Kawendiguri uri ndurwe. You understand? Kawendiguri uri ndurwe. Amori Marcus. Aya, ngukuria te mwiroreri. Kawendiguri uri ndurwe. You understand? Ndigo yugaga ni akura na ni atu ni beri ndurwe iriwe. Nawe ura combine no karia taman kush okauga no kurire. Ni tuona okuru waku na ndui. Yathurira manyua riri manyua maranyua to blue pill nigetha mathi maka impress o iki. Reke gwire reke gwire undu umwe ukunina thuri ni kugeria kwi boost nigetha wike uria weka wa miaka 18 ni o mami wa boy ni ndigemeria kindu na ndakwirire hindi ngiha nikiremaga nikio giki ni urakiona na nikiremire tia kwihuririria maundu ndamini riu kiria kio gia kawaida kigeni ndungiremo riu ri uria nguruga ati nikigeni nikiawei nikigeni nikiawei kiawei gitiremaga namu na ndukagirie njarie Ndewe wira wa ikorogodi ngugi kigeni gitiremaga niki tondu mundu etaga Ngai ithe na Ngai roho na Ngai murio akamera haruke hinya ndigeconorithie no kiria ki muciiri tondu kwanja ni kiumire mbuiri kina mbui no nyita uthiaga ukarigo riu ngwanjiriria na koi Ngai mwene nyowe riu maundu maya mothe marakugia ri ni mumekaga atia
mathukagia na nikio njiraga athuri tiga guthie nja tondu wathie nja ri ugwiciria wi wa miaka 18 ugwiciria wa miaka 20 ugwiciria wa miaka 30 ugicoka gwaku ri ni gukorogocani nie kenyi na rwakwa reke njikare nakio buguo kihana tondu kiamera mbui macini kwi ndungigetukira hau haitu bedroom uigue tia gutindukiria niki mureka ni kwenja turenja no tiga gwitiragia ati no uhitukiire hakwa igue oro ucio ni uthiraga ngugi oro wa praise and worship ni uthiraga ni uthira weka atia uthiraga ugathira riu no ngerire hau igue ati Ngai Jehova na atumia tiega na ndugathikiririe atumia tiega yona wiki igiri ti thiru ri ndari handu hau na nduthite wira wakwa kaigua atiri Daddy it's yours I've never felt that ndirathirire hau 40 years you have never felt this nituhenagio arume nituhenagio kinyamu-ini giki mundu ni ahenagio ati I've never felt that mwikete na mundu miaka 60 na wathi wetonyereria ho uigua ati nduri wanjika uguo ona ria twari anake makoragwo me maheni handu hau ni hari language iho ya maheni ikoragwo ho na ndirahoya Ngai eherie language ya maheni ngukumio-ini language ya maheni na yumaga kuri atumia ni kumotivate naigua yumaga kuri atumia hindi muthuri ma winyitiririe nginya itanda unyitite nginya guku nginya nduru ure no karuta rureni ugacoka igua atiriri miaka iri turite ni nduru wanje koguo na cucu uyu mani maheni arakwe gacokia ngatho cia mwanya muno wanamu turari horo wingi kwenda kuria wanamu atiriri riu nduime miaka 20 riu me minduru ndigwenda kumwira atiriri ni gikarema basa karaja na nguhupu tutirona tondu ni mbeca uraheana tutirona ana matiregua ni kiremaga na mwagikaremwo ndukanamute ukaririkanaga wanani ngakorwo ngikura tondu igirirwo ihiga gini no riu na key point haria yuma ni riri ni kirema na no agikarema wagikimendete uguo ni kiremaga o ni gikarema kagikarema na kuo korori aca na hindi ndarugiriire nderwo atiriri Ngai wa miaka 18 ndaigua ndatuika refreshed wiritwo wa miaka 18 kuma kanua ka mutumia muna iguage refreshed riu twaria wanamu uria ukumuragia kiuria kiria ukumuragia nigetha tucokerera-ini riu woria wanamu ri wamwira chama turehete riu ri umurie no mwire atiriri ni kiremaga karanja tiga ngwire uguo niguo by the man kucia twirera-ini riu na twirera-ini rogo kuga no turaigua sawa mutiga chama ndugekire hau gutukwaragia na wanamu irai one on one talk ne to cia ndothe uragitutaraine tuthe uragitwira mutige koguo karanja mutige koguo hothe ni utuhete ni riu ri heana uhoro warwa ni mutungatiri Henry onyibanyibie kiri oraria ni kirakuthukira ona mukurima njira atiriri murungaru makuria ako ni ukunyuite bangi ndugacoke guka studio riu ri nie ri
bangi nĩ ona ndiũĩ hana Angĩoka iwe oka wĩ mũrĩu. mwĩre anake Ĩrĩa baraiga wewe oka wĩ mũrĩu. wakorwo nĩ rĩu ndoka ndĩ mũrĩu na ndetwo gĩtĩ-inĩ nĩ mũtumia wa kuma ndĩ toro. mwĩre anake akorwo nĩ mũnyu nĩ ĩremaga mbĩrĩra ke nĩ ĩremaga woguo ambĩra atĩ kĩrĩa gĩkarema. Karanja. Oima toro ũyũ. Karanja. Niĩ ndauma kanitha njũkire ndathi mũcemanio wa rika. Praise the Lord. Amen. Ndauma mũcemanio wa rika. Niĩ ndoka ndeigĩrĩra gĩtĩ. Nyina no nĩwe wahĩtĩria. Tondũ nĩ agĩkunĩkaga. Nĩ angunĩkaga. Nĩ watwĩra kũrĩa ndakora ngunĩke. Namu. Tathigia mũgithi rĩu ũrahota. wa rĩu. Tathigia mũgithi rĩu ũrahota. Ta ciake maguta rĩu ũrahota. Nĩ iremaga. Okay, beautiful. Yes. Rĩu rĩ, what about ici tũrarihũrwo igi young marriages na niguo cira break. Reason ya ihiko ici kwenyũkanga nĩkĩ? Yes. Tondũ rĩ abotige wanamu. Tondũ Karanja marenda mahanane na ithuĩ. Sure. Within a fortnight. Fortnight ndũĩ nĩ wiki ithatũ. Yeah? Marenda mahanane kĩ? Marenda mahanane na ithuĩ. Arenda akorwo na mbia, na akorwo na rĩtwa, na akorwo agĩtwara ngari njega. No nĩ mũnini. Andũ ethĩ thiĩ kahora, maũndũ mathiaga kĩ? Kahora. Ta rĩu nĩ njugaga ndenjire cioro, nĩ ndakaga nyũmba cia ndoro, cia mahiga ma ndoro, ngaria maũndũ macio mothe. Andũ arĩa marĩ numa haha rĩ nĩ andũ anini. Makaiga maheni mdos. Ũrĩa ũhana rĩ ndũrĩ wagerera kũu. No matiramenya ndĩ gathũrũ mũndũ-inĩ. Tondũ gũkiuma 60 rĩ njerekeire kũ? Ndierekeire Karima. Niĩ kandĩra tuĩka 6 gacoka nduĩke 18. Rĩu nĩ kũharũrũka. Ũrorete Karima ũngĩthiĩ na 70 80 na kũu ũguo. Rika rĩakwa rĩothe ta rĩu niĩ nĩ njũĩ mathiko-inĩ makwa rika rĩakwa arĩa ngakorwo ndigĩte arĩa nini kũngĩra nĩ makoigaga na mũthuri ũyũ nĩ akenera maica make. Angĩkorwo kwĩ mũndũ warĩire life nĩ ũyũ, na nĩ ngwenda mwĩroreri ũyũ amenye ũguo. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkeneire maica make mokũrũ nĩ niĩ. Ũngĩtara ka young couple ũngĩmera atĩ maigwo hau ngĩmata. Ingĩnyita young couple tondũ ndĩnao rĩ, Sami wakwa ena mwana ũmwe, Waĩrũ wakwa ena ciana 2, no ndĩmere kaũndũ kamwe tu. Please thiĩ kahora. Twĩna mami tũgĩthiĩ kanitha twakorire kĩmbu gĩgĩkĩra bara. Kĩmbu gĩathiaga atĩa? Ngĩmũria mami kĩrarega gũthiĩ ũguo nĩkĩ? Akĩnja kiugaga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ti yakwa nĩ ngũmĩcema. Thĩ ĩno ti yakwa nĩ ngũmĩcema. Na gĩkĩraga nginya super highway na gĩtigũthwo nĩ ngari. Tondũ nĩkĩũĩ thĩ ĩno ti yakĩ? Ti yakĩo. Tigai kwĩgũma na thĩ. Kwanja we. Tiga gũtira ũkĩũria andũ arĩa ethĩ. We. Nũĩ kwanja mwĩna Promito. Mwĩta Promito. Etagwo atĩa? Jimmy. Kagodi. Nĩ ta mũrĩa rika. Na he mũndũ mũrehaga etagwo Man Karito. Ndĩmũroraga mũgĩtheka ũguo. Mũgathekoria Ngai. Narĩ korwo no hote gũtheka ũguo. Mũthekaga mwĩna Jimmy. Etagwo wa kĩ? Wa Promito. Tondũ niĩ ndingĩhota. Tondũ ndĩrathiĩ gũtheka ũguo. Ngaigua hau hagamba kwa. Ngathi gũtheka ta rĩu rĩ. Ta rĩu ndacererwo mũthĩ ngĩka atĩa? Hena maũndũ ngĩrire andũ ekire nyina wa Waĩrũ wĩ mwanake. Aca. Ngwĩre kaũndũ nyone tarĩ kwĩganithia. Niĩ ciana ciakwa inyinyi cirĩte mĩkawa ya 5-star hotel. Na nĩkuo ciacumaga, na nĩkuo ciarutĩire gũcwim na gũthiĩ gym. Kuguo nĩ ndahotire kũ-invest in my family more than investing in banks. You get what I mean? Yeah. Tondũ imaga Gĩthũrai na nĩ Gĩthũrai 45 kũrĩa ndahingũrire kanitha ya mbere. Twarĩaga ranji Safari Park.
na ciana cio kuiga swim na igä kama nginya nä cio ä yo na Grand Regents na New Stanley koguo nä ndahotire gwä ka å rä a wothe ingäahotire kå invest thä-inä wa ciana ciakwa at my young age nä ndiaitangire mbia aca rä u nä hä ndä njå ragia atä rä rä narä korwo no nyone icio ndakorwo nacio njitange to ta rä u Wanamu ingĩamå twara nginya hake njä kä re ngari yakwa vetå nginya Embu na hå rä re må thuri wake thimå ndä mwä re nä ndakå rehera kä ndå gä akuä gä kä no å kä å rie kana nä hutä tie barabara ä yo yothe tuma speed ya 180 nä kä o ndainä rwä mbå rwä tagwo må kinyia å horo na nä ruo rå rä aga ona må kinyia å horo må ndagakinyia å horo na niä nä gå kena ndä reka atä a tarä gå kå etagwa Bicårä å Jamii Bicårä rä nä ngathiä ngatira ngä rå garå kå ndä na ngåbia na madimanga ngä rå ga njoke thiä ngome nice no nyita ngome nice rå cinä rä mweri 2 rä njå kä re ndurumie ngari njikå rå ke maica maya andå ethä matingä mahota nä å ndå arenda akorwo na ahiki 8 ahiki 10 na gå itanga mbia må ndå e mwethä ndaitangaga mbia mbeca citangagwo nä må ndå tarä u nona at my age Bibilia roiga njohi nä nyuo nä må ndå å rä a å rakua nä ndä raciara nä ndä raciara ndorete kä ndå nengere å mwe haha o rä u onä a ndå nengere å mwe na nengere Wanamu wone Wanamu agä tindä ka wake hakwa natindä ka hakwa ndä må rä ate Ngai Wanamu ndå renda he kiugo tugire haha as we grow priority changes beautiful reke tuigue we ungitara young couple ate horo ingitora ni orandiga aboku ni guku ni tumaye gukunda kambia kunda tumaye engereria na ndiko munengereria gikombe na wega ndikadia birori kwera mbeca turakũnengereria ona gikundo guo no njuria ati karanja kari mai matheri Nabu ni tugatire karanja iviko ino nini na iviko ino ituraririria oboro wa around maybe 1 year to around 15 years 20 years to rwanda tutiko tuyakuru muno no rego man kuciara go maina miaka 40 riu 20 ni vendi araninga rapu so I'm still young no wana no ni ngwenda kuga atiriri na ni menda kuvesa na an example ya tutethirie tue twine ngwire ukaranja tukivikania one niye nyumete from a poor background nindiugaga mbu ni gutinda mukibatithia thina I come from a poor background na soka na vikwe ni muthuri that time utai na kindu that time tondru ingi ukona mbuta kwiruta embu ngerete na ngecokia ndukona museo swakwa ni wagire kindu Ngai ni wamurathimire but that time tukivikania tutiai na kindu no angikorwa gwi kindu gia tunyitithanirie yai gukorwa ni twatonya kivikori and both of us were ready to grow the marriage ni Diana mama beterere na mwarete mutu ni arete mutu na ni nyumagare ndete mboga we made each other's life more simple atumia aya nini mwaje na mbere kuga my money is my money and his money is our money. These marriages will not go far. Oh my God. I'm a woman. Ni wanange vikaga ni narutaga wira. I was working. Wanange vikaga. Na gutire muthenya tone mbese airerari. Ana ukakambira mwana ni wengatwa na ndie na ngiri igere ni nemwe ngaga kumuongerera. Kwe vende twathukumaga kayore mandikitwo ni mwarimu twamamagira ka mattress ka 3x6
kana ga cukuru niĩ na Mr. Namu tukamama mwena wa kĩongo, twana twetu twĩrĩ tukamama mwena wa magũrũ rĩ, na nĩ thĩ na nĩ thĩ. We could not afford tea. Sai twaumaga bau thĩ tukagũra kaũa karia kendagio these days, kaumaga 20 shillings ikombe twaganaga tondũ atwabondire kaũa ka mĩrongo 20 shillings, tugacoka tukagũra wa mũndũ gachapo ka 5 shillings. That is all that we could afford. But today nwatunywe sai wĩna iria twĩkĩre rita ĩmwe na tuongerere packet ciĩngĩ igĩrĩ because we can afford. Kiria kĩrathũkia ithiko ino nini ni because ni marona ũyũ nĩ ũthĩni, but they don't want to work towards finishing the poverty. Mutumia aũkĩte kĩthiko-rĩ na tondũ mwanake nĩ mũrũngarũ areciria mwanake ũyũ ena a lot of energy ya kũruta wĩra atĩ acaria irio ciake cia kũrĩa na kũrera mũndũ mũgima. There is nothing difficult ta kũrera mũndũ mũgima. Mũndũ mũrũme ũcio ũrathiĩ akanyua ikombe cia 30 agaũka agĩkinyaga mathatũ mbere matandatũ vuva, that life becomes very difficult for the woman. Koguo andũ arĩa tũrambĩrĩria ithiko right now, niĩ nĩ ndigagwa mwaragia ũboro wa thĩna mũkaria thĩna ũrĩkũ, tondũ niĩ na Namu wakwa angĩkorwo thĩna nĩ ũkarangagwa nĩ tũngĩekĩrire thaburia-rĩ tũkarange. My first born son aĩ na anake 4 na nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Koguo Saturday ndikũmuova nĩgetha mone napkins cia kũthiĩ ndwe Sunday kanitha na nĩ ngacu. But we worked hard. Tugikinyagia mwana wa gaka wa kathatũ, we used diapers. Karaja, I feel na nĩ nyendete kũrĩra niĩ no ndĩre. Twacerire o wero wakwa Naikuru nyũmba twakomborete ciringi 15 na nĩ aremaga kũrĩka. Tuoka Magumu-rĩ mwenda andũ-rĩ mũgũnda wa baba-rĩ twaheirwo kanyũmba ka nyeki nĩ mami karĩa karĩ riko. Koguo twakomaga twĩna karatathi twarutĩte Surmark. Kũngiura-rĩ ngahumbĩra ũrĩrĩ wa mwana na witũ kinya mwana ena kũu thĩinĩ gagĩ atĩrĩrĩ, baba nĩ acio maraina na nĩ matata ũrĩa marahũra kĩ. Niĩ ndoimaga mwenda andũ nginya Kĩnjabi thibitarĩ magũrũ ndĩna mũkimo na cai na ũcũrũ, mutumia wakwa akĩheo mwana wa kerĩ. I'm asking these young people here, who can do that? Kuma mwenda andũ kinya Kĩnjabi ndathiaga magũrũ njũrie ndĩruta fare yakwa ya gũcoka. Gakorwo mutumia wakwa nĩ okire kũrorwo nĩ mami wao na cũwe me Kĩnjabi. Yes. Mamũtigĩra kĩbaũ akane hau ũrĩrĩ na ikarire wiki. Mutumia ũyũ maũndũ macio araria-rĩ nĩ maũndũ mena ngarama nene na ti kũndũ kũingĩ ũngĩmona tiga gwa Kameme. Rĩu na mũndũ akĩona ngĩtĩĩa haha-rĩ na ngeria nũrĩ-rĩ nĩ ruo rũrĩa ngerei, nĩ ruo rũrĩa ngereire. Na njĩra mũndũ wothe mwĩthĩ haha waremwo nĩ kũũmĩrĩria wĩthĩo-inĩ waku ũkũrũ-inĩ nĩ ũkarĩra tondũ ũgakorwo wĩ ika. Andũ matũraga nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria. Mĩaka 40 niĩ ndirahũra mũtumia wakwa na ciana ciakwa no irũgame haha rĩu githĩ ti ng'ima cituĩke aira ndirĩ ndaruma nyina no nĩ makĩiguaga. Nona ndirĩ ndaruma nyina no nĩ makĩiguaga. Ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũcovagĩra maũndũ maitũ bedroom. Ngũmũruma ũrĩa wothe ngwenda na kiugo kĩrĩa gĩothe mũndũ etagwo thĩ-rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩitarĩ ndĩreta mũtumia wakwa na ndarĩ andiga.
nake ũrĩa wothe mũtumia eraga mũndũrũme rĩ ndarĩ ũndũ arĩ tarĩ anjĩra na ndirĩ ndora Karanja mũtumia middle rĩu nona na agĩtara aya rĩ no maigue wega gũkĩra kũnjigua tondũ wa mbere niĩ ndingĩciara ndirĩ na hinya Karanja he ndanyitaga mũtumia wakwa ciande ũguo rũkeingĩria rĩu no nyitire na moko merĩ na hake mata Karanja na agacoka nga make sure ndiramũria na agacoka mũria nĩ hau tondũ rĩu no sewage na kĩrĩa na septic ikoragwo ici kuhanĩrĩirie mũndũ maya mothe wa Namu ũrera andũ aya ethĩ rĩ mangĩaga gũkũigua rĩ no maiguire hiti iria ikamarĩa nĩ mũratũrora ũguo mũgatũiguĩra tha piũ niĩ taniĩ kwanja Karanja niĩ tondũ ndoka hingũrĩire ngari yakwa nĩ ndirakwĩ brag nĩ muonaga ndoka ngĩmuonaga ũrĩa wothe mũreka na ũrĩa wothe mũroiga no ngũragia Ngai ko tangĩhingũra andũ aya ethĩ mena ihiko nyinyi matũ tondũ nĩ mathikagĩrĩria mũno na rĩu ngiuma haha kwanja megũkorwo mahũrire thimũ nyingĩ mũno no anyita nĩgetha mathikĩrĩrie kĩhiko gĩakwa rĩu niĩ nyunĩte matukũ ndirĩ mũkũrũ let me not use that word ndirĩ mũkũrũ no njerekeire kĩ gũkũra macoka maigue kairĩtu gaka gakwa gegwĩtwo Namu ke nuthu ya harĩa ndĩ na nĩ karamera andũ aya mendaga macarĩrio kũ aheani angĩ akĩrĩra gũkĩra ithuĩ atĩ ũyũ nuthu ũrĩa nake ndĩ mbere hanini no mũndũ wĩ haha rĩ nĩ arenda ahike ũmũthĩ na rũciũ agũrĩrwo Vicks ikuma kũ niĩ nĩ mũgũrĩre na nĩ wa mũthiangu tũmatukũ na nĩ ndutaga wĩra Namu not lazy so especially young mothers mbĩtĩkĩrie tu Karanja twarĩrie the young women tamere young women now garingi and I still want to repeat wona warega kũ work and no mũte by the seminar nĩ mbĩririe atumia gũtirĩ ndingirie mbeca nagwa nĩ kũthũa thaburia wega hakuna degree upeanwa ati tondu no kumuthaga thaburia hakuna degree ya kuosha sufuria gutie ndingirie besa nagwa tondu ati no thambagia nyomba ugitandikaga itamba tondu itamba icio ratandika ni ikuthira let us go out and work na anake aria nini please tigai kubenua ati mwiri atumia enyu mekare mesie muthie mukamathukumire ni mwegure mwero ni mankus ni kiremaga riria I mean economy bari yerereu ni ra require this hand and this other hand ndukabenue ati no rekereria mutumia akathukume athia kaumbane ku marathithite ku maratugana mankus atiriri Karanja witũ ngerera wa werũ ndi Bangladesh ri na andũ a Bangladesh othe nĩ manjũĩ na ikuru ngiruta wĩra iganda-inĩ icio ciothe tondũ industry ĩrĩa yothe ya Naikuru gũtirĩ kĩganda itarutĩte wĩra rĩ mũtumia wakwa agĩraga indo cia ciringi 20 cikaihũra ikonia Naikuru taũni magũrũ na agacoka magũrũ agoka akoha akaiga gacoko mjinga kĩrĩa gĩatigara rĩ tũkarĩa tũkarĩa rĩu ti rĩu ndĩ mũkũrũ ndĩmũgirie athiĩ akarute wĩra ndingĩhota enage no so reke mũtumia waku arute wĩra na njĩre andũ aya ethĩ na manjigue mũno ĩkai kĩndũ gĩtagwo cost sharing ta rĩu tũtirerwo nĩ thirikari nĩ tũgwakĩra andũ tũtirĩ na mĩciĩ itũ tũmakĩre cost sharing reke mũkagu arute wĩra tia gwĩciria nĩ ekũmbwo
angĩombĩtwo ta mũhikĩtie. Atumia maraiga my money is my money and your money is ours. It's called pride, And which comes selfishness. pride which comes before a fall. Nĩ wayorona gũkũ rĩu social media-inĩ magĩkua ta gui ũgũthĩtwo nĩ ngari, na nĩ gũtirĩ ngui ya mũtumia ĩrĩa yagũthwo nĩ ngari bara. Nĩ cia njamba. Niĩ gathiga ndĩna ĩmwe yakwa ya gũthĩirwo Kawangware. Ũnjire yumĩte kũrĩa ĩgathi Kawangware ĩkĩgũthwo nĩ ngari, na tondũ anake itũ nĩ matwaraga ngari na kũu makĩnjĩra tũronire tarĩ ngui yaku ngũthe Kawangware, mangĩthiĩ mangĩkora nĩyo Nĩũkũmĩkua yake na nĩ gĩkuire Karanja yake na nĩ gĩkuire. Nĩ tũtige igwĩtuo guo ithuĩ tũrĩ andũ. Let me support my wife. Let my wife support me. Yes. Niĩ ndĩ nyũmba njikaraga ũguo ngera mũtumia wakwa ta njikĩria matano. Yes. Akanjia woi baba ndĩna manana ĩ na ngwenda njĩke ũno na ũkuona atĩa. Ngamwĩra ĩka atĩ tondũ maya matano wahe nĩ ngũthi kuona ngiri. Akanjikĩria matano ngekĩra ngari betũrũ ngathiĩ harĩa ngũthiaga o betũrũ ya gũthiĩ tu ngahũra kandirũ ka kawĩra gakwa ngona ngiri ciakwa ithatũ ngamwĩra oya igĩrĩ ndona ithatũ ndiramũhitha. Tũrahithana kĩ? Nĩkĩ tũrahithana Karanja? Transparency nĩyo yagĩte thĩinĩ wa ihiko ici ũrona nini. Transparency. He kavidio ndĩrekire haha ngĩenjwo nĩ ihĩĩ cia kĩmako, imwana cia kĩmako igĩrĩ, Kĩong'e na Mbũgua, manyenjaga Kanyoi na manjĩraga baba anko ũkatuna Kanyoi. Kanyoi nĩ ciringi icio 5. Angĩkorwo nĩ manyenja na Kanyoi rĩ, na ni ndathi ndathũkũma ngiri 2 tondũ mũtumia wakwa ndarĩ enjwo rĩ, ndamũhe ngiri cigana? Ndĩraturwo nĩkĩ? Nĩ kũgerekania njuĩrĩ yakwa na yake. Mũciĩ nĩ ũrĩ mageca maingĩ na andũ nĩ gwakana makanaga, na andũ marega gwakana. Njake mũtumia wakwa ngĩmenyaga as presentable as she is nĩ niĩ arahe credit, nake akamenya ũguo hana. Tarĩu he mũndũ wanjĩra man Kush you are very smart. Haha nĩ mũtumia ũthondekete ngahana atĩa? Ngahana ũguo. If we don't compliment one another thĩinĩ wa mũtũrĩre, ihiko itigũthi kũraya. Good. Haya, thank you. Tuthiĩte wega mũno. This is so powerful and so deep. Na ngwĩciria conversation nĩ ya goro mũno. We ũngĩkorwo wĩ mbere? Ingĩkorwo ndĩ mbere biũ ma. Nĩ ũrĩ na mũtumia? Ndĩ nake. Aikaraga oro kũu? Ona twĩ nake thaa ici twĩ nake nyũmba tũkwĩroragĩra o kwĩbanga. Rĩu rĩ ĩngĩkũhe ciringi 500 ithe tigũgũikia mbere? Cikũnjikia mbere biũ mama cikũndeithia. Na muongerere kana? Ndakiona nĩ ambia gũkĩra haha. Rĩu 500 nĩ ciaku ũkĩra ũkongerere mwana ĩ? Angĩkorwo ndĩrona harĩ itanya rĩaku, congratulations. Thank you mũno mama, ndakena kameme tũre. Thank you Amaĩ, na ũgeithie mũtumia ũcio. Ngũmũgeithia biũ ma. Thank you. Okay, asante, congratulations. Rĩu rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ndĩrenda tũrĩkĩrie na mweke wa kwarĩria ihiko ici nini. The last word ũngĩra ihiko ici nini. Niĩ nĩ mbĩra andũ aya marathikanĩria waru atĩrĩrĩ, live your own life. Tũra kũringana na ũvoti waku. Nairobi gũkorwo kwĩna mĩtaa ngũrani na kwĩ mĩtaa ĩrĩa twĩcĩgweta. Tiga kwenda gũka Nairobi na nwambĩndĩ mũrambĩrĩrie gũtũra. Ũrarĩba nyũmba ya 80,000, 100,000, 200,000 na nũrona you are building yourself. Andũ aya nini nĩ mwĩra ũkũrũ ũrĩcaga wĩthĩ. Ũkũrũ ũkinyaga wĩthĩ nĩguo gĩe vinya. Na nĩkĩo tũmire gwa Man Kush akiuga atĩa araririkana ũrĩa ekire ũndũ ũcio kamũrevive. So niĩ mũkĩngraduataga from one glory
to another. Angikorwa ni nyomba ambiriria wide nwegwe tutwekarire kayole nyomba oguo wanandia bedisita twaumaga kwithambira nja. Today kwe nyomba tutangikara hakuna. So twetikire iwana kirikano 20 from one glory to another. Tiga kwenda gwikira nguo ya ngiri igana na wina maundu mengi muno mutayeku wana kurikia guciara. You know guciara is a project. Yeah. Is a project on its own. Na andu matarikitie guciara, they need to think and think very well. Tondu evinda ria kugia ciana rikoragwa ri vinda very demanding. No regwa manikucia thia maguru na ni athia kuete irio. Nawe tondu warega kwirutaniria manikucia imwega ni maguru matheria athiaga no haina mukimo. No curu. Weri duena kindu gia kuthie nakio na wanatigiti nturi. So what we want to say is gotide no taumagwa tondu nie karanja angikorwo kwi mundu wi kiveo gia kunura marigo neni ngakunura wirigo we nuoririre nie erigo nirite magogwo rikauma hua ni undu riria twaya nini twabikania twariaga marigo from Monday to Sunday na waru gasuku gaka nie nembese kuthima waru na kubalance ukaria wiki ngima niramenya kwe mundu ratwirorera na ngai ni akurathimite wina mbeca no uririkane vindi yetu waru aumaga kibao gasuku riu waru right now urauma magana mairi ma 50. So you need to manage your money well. Okay, thank you. Before tutoke man kushini wagadirikania andu aya ati Kameme TV na Kameme FM ni tunyitanire na Jamii Executive Gardens Mwea nitukuharirie mugithi munene muno ureto mugithi munene wa the official Madaraka Day after party no gatukumithia ati ni mweri 1 June kuria Jamii Executive Garden Mwea. Rwimbo neno wakoro rutongoretio ni kuma thaa 4 cia muthenya ni mwitagwo Man Kenyau Gasheni Kamugithi Tony Young na King himself Micro wagakorwo kundu kuu uguo no gatukumithia ati gia kurena gia kunywa ni kiharirie wega na ogiteri ni mwega fiyo. Mwago oyo wothe rugamiro ni Jamii Pishori Rice na kiumia giki na iki kingi thogoro wa Jamii Pishori Rice ni uhuritwo ithanwa kuria Naivas supermarket Quick Mart na supermarket ciothe koguo wathie kugura mucere na bei ibaciriire kuingira mwago oyo the official Madaraka Day after party thini wa Jamii Executive Gardens Mwea ni free of charge. Koguo muthenya wa mweri 1 tugathithwo the kuria Jamii Executive Garden na twakwira ko irio ni njega kanywaji ni kega irio ciothe ni bange koguo wathie koguo rwimbo rwakorwo kuma thaa 4 muthenya mugima turikiririe tugakorwo live Kameme TV na Kameme FM tuikunengira mwago uyu noguo makwira mucere wathie kundu Naivas Quick Mart na supermarket ciothe musara wa Jamii Pishori Rice thogora ni muringe ithanwa na ni ngathie na man kush ni tugathie nake ngakorwo ku riu ri Gideon gikonyo ri Mpaketoni aratwira atwiroreire wega biu wapa no ngai areta arauga ngai baba na karuri niwe unyendagirie nyama cia gwakwa no haria ha Bob karuri he na elimu wa guthera na akaroiga me nyumba matwiroreire na mutumia wake acio ni ara recognize ni tondu wa mathaa ukurikithia gutwira atia ngurikiria na kuga atiriri andu aitu gutiri kiega kiumaga hega ni kiega kionagwo hega na gutiri mundu wanjagiriria na hega Karanja ugigaikarira giti kiu wina karugano wina karugano behind that chair wigatuika no wandikwo ningi gatuika ni ndiroka haha I have a story behind me wana mwe gatuika ni aroka haha she has a story behind her thikagiria hutia mundu tuihi no igwa riu mwathikagiria muihi hutia mundu na riu hutia mundu ri no igwa ndambiabitie tene nie de media ini miaka 27 riu ria ndandikitwo ngireka wira riu ni ndunginyandika ni njuke ndute wira
akorwo nĩ ũrahe kĩndũ ũhe, waigua ndũkũhe rĩ, ũthiĩ ũkĩũmagĩrĩrio ngoro yaku nĩ Ngai. Niĩ rĩu mĩaka ĩrĩa ndigĩte nĩ ya gũkena, na nĩkĩo ndĩroiga kwa Bicũrĩ rĩ, gũtikakorwo gũkĩinwo nyĩmbo cia praise and worship, na ngakorwo kũu na ngũbia yakwa ũguo ndĩmĩgarũrĩte ũguo kĩng'eti kĩna thutha na madimanga na mzima ndikamũtiga na kũrũga wa Wanjikũ nĩ ciana ciakwa, they are my children. Tũthiĩ kũu na ndĩmahoere rwĩmbo njuge nĩ ithambio na ihakwo maguta, ndũkĩrĩka hũre nyina wayo ndamũra nĩ wathambia no wahaka maguta, reke mũthee oke, reke baba oke. Baba nĩ kiugo kĩa goro mũno, gĩtionekaga nĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ, mũndũ ũtarĩ kĩndũ etagwo we na ũyũ na kĩrĩa. Kwenda kwĩra andũ aya kahora kahora, Gĩkũyũ oigire karĩ indo, thiĩi kahora na mũtige ihenya rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ, na mwendane. Na mũndũrũme ũyũ ngwĩre ona ũngĩte mũkagu ũhiki ũngĩ ũgakora arĩ ona kĩrĩa mũkagu arĩ nakĩo. Mũtumia ũyũ ona ũngĩte mũthuriguo ũhikio nĩ ũngĩ ũgakora arĩ ona kĩrĩa mũthuriguo arĩ nakĩo. Ona eko nĩ rahota no arĩkinya handũ aremwo. No arĩkinya handũ aremwo. Kiranĩrĩriai. Gũkiranĩrĩria rĩ nĩ gwakaga. Nĩ gwakaga. Niĩ tiga nĩ gũkirĩrio nĩ mũtumia wakwa nĩ angĩathire. Niĩ tiga nĩ gũkirĩria mũtumia wakwa nĩ ingĩathire. Tondũ niĩ ndiĩtĩkĩtie kũingata mũtumia. Watuĩka famous ndonire karendi kangĩ. Aca, nĩ ndonire ingĩ nginya rĩu. Tiga hĩndĩ ĩyo ona rĩu. Ngai hutagia maiki ũguo makoiga man kush guy. Mauga man kush guy. Ngamera twĩna nyina wa Erũ. Nyina wa Erũ wakwa tũthiaga nake kũrĩa ndĩrathiĩ. Ona Mwea, njĩre andũ a Mwea ngoka nake, no nĩ hinya mũno muone endete maica make na thĩ. Kuo ndũkanandambĩrĩre Mwea wĩcirĩtie nĩ ngagũkenia na ndangĩnjũria tondũ twĩ mũingĩ-inĩ. No tũgĩthiĩ kwĩigĩrĩra nice akorwo hau mũndũ wakwa kũhana atĩa, anjĩre ndĩ sawa ndĩ chonjo timwe ciaũre ithuĩ tũtirĩ twakoma na nguo wa Ngai nĩ wa Ngai ndigagwo mũndũ athiaga ũrĩra nguo niĩ njo wanamu ngeremwo nĩ wĩra ũrĩa naremwo nĩ kũhambata na kũigĩrĩra iru na tũthiaga ũguo na tũikaraga ũguo na tũmaica tũkagĩ. Niĩ ndirenda kũmenya kana uga nĩ nyuaga bangi, anga nĩ nyuaga njohi, anga nĩ ndiũĩre nyũkwa kana cũguo. No rĩu niĩ nĩ ngĩrĩtie mĩaka ya kwĩrwo maũndũ na chemo ndũgatinie hau haoke wega biũ hau haiguo that I don't leave this world depending on other people's opinion. No, I'm somebody with nobody's body. Aikona na gĩkũgũrĩra rĩ. Nĩona? Rĩu kũguo rĩ niĩ nĩ ndekererio tũmaica twakwa njikare ũrĩa njikaraga. Maica no maya. Na matu-inĩ gwitũ nĩguo Gathenge maicani arainire. Gathenge nĩ kĩhĩ gĩakwa. Nĩ arikana mĩri. Erũ na maiga toko ndũrĩ mũhono uinaga waria ta tata. Ndũĩ ndũkũhonokio kĩgayagwo nĩ cũwe kuo ndarĩ anyona kuo rĩu kuo ndangĩmenya nĩ naguo. Mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũtuĩra. Niĩ ndirĩ andũ arĩa atĩ Mwathani akĩhũrwo akĩigĩrĩrwo msumari Ngai kwĩ Jesũ. Niĩ ndĩ mũru niĩ ona ũngĩthumbũra haha ndikoragwo na thĩna. Niĩ ndirĩ ũrĩa waigĩte ta wagũtha rũrũ ũmũgarũrĩre rũrũ hĩtia ũhutie rũrũ. Wamũira wonete rũrũ twĩnawe mahuti-inĩ kũrĩa rungu tũgaragaranĩtie chamo ta chamo rĩu chamo tondũ nĩarandwara ũru rĩ nĩ mũkuorana nĩ ngũmũingĩra
na nä ndigä mä aka twendi ya kå hå rwo nä anake ndarä kie mä aka twendi nä makahå ra. By the way I'm a professional boxer. Nä njä rä warutĩte karate. Ti karate niä hå ranä te ngundi mä aka 16 na njä kä te macio atä mä aka 6 niä ndikorwo na thä na mwä rä and I'm flexible na hä ndä nä å ronire tå kä ina haha ithambio na ihako maguta ndirainire gå kä ra nginya andå maranjä ra atä må ndå ũcio nä mwanake gå kä ra rä å raina kå må kä ra rä u twarä kia rä tå tiäke kamwena wa namu na nä må nini kå ngä ra na wone andå makoiga mankush ako shawa kidore njä re andå aitå ngai å rä a wonaga hitho-inä aromenyerera mä ciä yanyu tå gä twä kä ra thimå tondå må rä a bata namba yakwa ya thimå nä 0723 90 5852 reke njokere nä tondå waku we tekwandä kä te 0723 90 5852 thimå yakwa nä ĩrahakirwo nä andå nä anake aya tå kä rerete na ĩraga andå rä u ateanga nä mekuongererwo Fuliza Mankush kuria nä hake ndågatåme mbia tũma mbeca okorwo nä wandå mä ra kä ndå tå mena rä u ndakå he nä yo yakwa 0723 90 5852 nawe å rahå ra nä å rahä tä ria tondå ndingä na nä å ragirie må ndå å rahe mbeca he koguo rä coconut tå hoere kehoe tå hoere tå riki namba yaku nä å kå heanä te Karanja. Bathaa nä kå tithio tå ratirio nä camå rä u 0728 0728 536 043 0728 536 043 kuma Monday nginya Friday Rongai tauni. Thank you rekei to hoya nä tå gå cokeria ngatho Ngai tondå nä å twendete na å gatwe gä keno kä a ngoro mwathani tå rathimä re ciana citå ici nini tå rathimä re marika maitå ona arä a kå rå gå tå kä ra meke maå ndå mega tondå wä må tugi na wä må igua tha rathima arata aitå arä a twätanä tio nao rathima bamĩrĩ citũ nĩ twarĩkia na tũraumagara tũthiĩ nduma-inĩ tũgĩcoka mĩciĩ itũ twara wanamu nginya akinye gwake na niĩ ũnginyie gwakwa Karanja akinye gwake Chamo akinye gwake mwathani na nĩgetha mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũthondeka tũgũcemania haha rĩ ũgatwĩka maũndũ mega tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha twagĩtiga moko-inĩ maku rathima nginya ona ũyũ ũrahe kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho amen amen magũikirie M-Pesa Karanja rĩu mũndũ arahũra thimũ yake handũ ha gũikia kĩndũ thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ watwana hamwe thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ tũkenaga mũno mũthenya wa Sunday ũngĩthiĩ Facebook ũkoragwo gwa Karanja MC nĩ kũngora kũu ũngĩthiĩ YouTube kũu nĩ kuongoragwo maita maingĩ na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtũheaga mũthenya wa Sunday ngĩgatwĩtĩkĩria tũgatũngana ha mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ũgĩe na ũtukũ mwega twende mũthenya wa Sunday Ngai enda nĩ wega thank you thank you